moyo na kuna dawa yes, itakuwa Esther Wahome hiyo ni TBT yes, mambo zamani kiasi pale na ndio kaniro amenya tariu mahinda-ini tamaya even in your groups apart from gukorwo na undu very sensitive ta kuria mungigikioyo mutuike ati taitura ria kwanyu mundu ragikaga uhiki agicoke akimwire hihi ni akumutwara kundu nigetha mugagicerekete kuria Mara na mukirwo ni couples mucagurwo couples iganona mwike atia muthie murihirwo amurihira muri mona muthie by the way kuria makona kanyamu mukarihirwo mugathie mugeka ati mugakena kou mugacoka mukawa haunduka thutha thiku ta inya ndio kuona no ndura ugenagia muno ri tariu even men have groups and na toguo na tugena taitura ria kwanyu kana kuria kungi even in your groups and iria mukoragwo nacio ringi na ringi andu ni makiraga makera na we need kindu tigitagwo retreat kana ka holiday kidogo itundu twa muthemba ucio and hinda mareka oguo ri eka uruka mukangenagia muno ekarukangenagia muno uwa makirana atiri na riu tukuragia atiriri ndwi ni wega andu makimenya kana tugithie Naivasha murenda atia ni turakua atumia ni muramenya uria ndirauga ukaigua mundu aigati nikiri we ecio cia muthemba uriku uroka kuria we ndugetigwo guku ole mwaka wenda wena githero tidara nyina ngari au na igire turenda our time ndotigwo wetigwo estate ugaikaria estate tigwa estate dibe ya thiro koragwo wiki let me explain that where is the problem. Let me explain. No, you tell me where's the problem. Where the problem is. You see, we group ya men ne tukakora tuikara kana kura muikaraga kwanyu muri andu aria muri muceranagira kana mutindanagia nao na muteithanagia nao exactly ria mwarikana ne mukwenda guthii retreat ri ikoragwo a men's affair na ti orugo gukana mutumia no ni ukoragwo uri atiriri to nginya nie na mutumia wa my friend tukorwo tuiguanite kana tukorwo tumiranitie ngoro kana I don't know kiringiaria akue tari offense koguo ri mukorogo mukenda oguo mutindanagia muri arumeri not read too much no one is reading amamana no one is reading ne kiororia riu we ne ciana ko icio ne cioria ciana ko kare wa igora join ile group eno angikora ndu tumana fatana atumia ritho tingiagecemanio ro guku rege ora barai kuruka bobala ani mogo to magi ja to visa moga to mira atumia anyu na inyatha na mata bakinyite oro guku na mavest na mugithambira na kiria cithagwo atia na tairi na kwihaka muna mwakita muthanga wa iria-ini ndui kindu ta 90% of you mutie guthambira na aria mathambagira ni undu wa weight riu matireraga kunywa mai omeka matairi waza kama ora biza mwejaga na ijaga maguru matheri moto magira tumia kumera we are having fun it is a mad fun mutumia akukero kia mbere kwamba gwika atia go zoom aga zoom awala nginya kana ni akona ritho ria kutheini one muhuri wa biza no ciora ora azumu thitho riaku azumu thiini ona kana akona muhuri wa biza kahera kiru ekirite mpikile but you see you decide like man. If you say like man, you just need some time. Of course, yes, and that got a Monday Friday. Okay, Saturday wine kana Monday rosi. I even don't think that ni togo kunyita na te group ya adu atano adu ikomi to kuya tumia itututhie anywhere. No, that's supposed to be your affair. Yes. Urute tuthie na mutumia wako. Urute nyina ngari haha. Yes. Muikoroke mabatha. Yes. Ndetiguo. Na weke mwakinya mabatha mugurire pekeni. Yes. Ndetiguo. Na we ogure kinyatha. Yes. Muhurwo bisa
bica munyitanite atia tunyitanite ko bica nyingi ta icio na tutire aca ya kwanja mundu ati wijaga na mutumia munyitanite na mutumia waku ni wina kinyatha ti wijaga ni utari sati no tondu mwe njaga ya mundu maniyo ni utari sati na yo aivu akirite bikini. No, you don't have that photo, man. Don't. No, you need it for. No, don't be the reference. You need it. Yeah, you can present it in court as evidence. Or how you are used to kunoga. Venye mapenzi yenu ilikuwa imenoga. Eni. Yes. Weko ya grumo. Mwenake ebiza jaga by the way ano merutithio michuria kwa new bedroom. Yes. Itodo ti au kihara sitting ne ya bedroom ya bedroom michuria au umithondekere iratathi rĩrĩa kĩrĩa nĩ kĩbica kĩrĩa kĩa kĩthiri yes ucurio how yes wakiraga ukaroraga ukakiroko na nĩma wendo ri wendo nako nĩ mũgeria atiri ni tabiraga ine thingi rĩu na ndagutwarite Mombasa ndio yariria na ngoro yaku ate obecurite hau ni yes kamiroro ugo akiroka gana wendo ni mugeria na wendo ni orariria orariria biseo yes mapenzi nayo kwa kweli kuna wakati ilikuwa inanoga direte ati niwe wathamire rumu ya ciana na no uyu na no Ero umukunigite mukonyo na nda yaku tondu murieri ni maumirie nda munyitanite gono mutige kinyirana umukunigite mukonyo na nda yaku tondu murieri your stomachs have grown hugging her is you must bed no you have to have a design and yes kotare wona andu acio mahaganaga no it has to be, it's not a hug by the way yes and tore guoko yani ni takinta kuigira mundu guoko yes na rwere uguta kumuigira guoko and that's a hug and this is okay yes you need such a thing eto nginya ugeterere ati no nginya umutumia okamuikurukia hindi ya kiria ya men's conference rĩrĩa mũgakora atĩ mwĩna athuri arĩa mũceraga nao atĩ mũikuruke mwĩ couples muka have fun no that one can be reserved for mwakinya miaka 65 na kuu oneo miaka yes 65 na kuu but you see when you are 40 50 ni muteanaga atumia ni mateanaga yes na mahota kwambata mutumia aku akumenete yes hatire bata reke mona mwakinya miaka 65 munyita ni athuri acio ithiu no matware taindira kwina heo mukera na mwathie guotari wa Mombasa ni kwari yumagira mbere na mugathie wiki ĩmwe tondu hingo gutire mundu ramugia of course yes a whole week yeah no ri hai no na ri nginya kwa samure squeeze weekend ni tondu no mwi mawira na ni murarera ciana you don't have to at mukururanie no atumia matikora na maundu macio no ikokaigua ati atumia estate ati maikuruka Mombasa thikũ ithano marĩkia matarĩ na thuri ndo ĩra tuo thuri na tuo arũme no ugaga atiriri tũrathiĩ macinga tũrathiĩ macinga yes we need like 3 days because there are some things that we need to deliberate yes and tũraruta o mũndũ ciringi ngiri 3,500 nicio tũraruta to facilitate everything yes and nĩ tondũ ona hakĩrĩ na mbeca ingĩ tũkĩrĩ nacio na nyũmba mũndũ nĩ kũrĩhĩra arerĩhĩra nyũmba mũndũ eke atĩa ekĩrĩhĩre na maũndũ mothe me sawa yes ũguo mũndũ akira aukaiguĩria atĩ na rĩu tũkũragia atĩrĩrĩ kũrĩa tũrambata atĩa nĩ tũrathiĩ na atumia chairman reke njokerie mũthuri ũcio kĩũria kĩu angĩkorwo we thĩna waku no gũkua mũtumia reke tũgũtige gũkũ estate mũgĩikare nake gũkũ tondũ ndũkĩremetwo nĩ gũikara nake gũkũ kana no nginya ũmũkue handũ hothe mũrathiĩ no nginya ũnjokerio kĩnumaga aje no kuria we kuma ria twambeire kubangoro iwa kwa gwetwo atumia nike ngiri 3 no cige mutumia thikũ 4 mundu na mutumia wake thikũ 4 mukao asante sana.